tugicokereria ikereka ritũ rĩa mũthia ũmũthĩ tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ autism na tũraroraga ũhoro wĩgiĩ dyslexia hau kabere na ngwĩciria kũrĩ ona ũndũ ũngĩ tũkuoya ningĩ hihi mweri wa gũkũngũĩra ũndũ ta ũyũ ũrakũngũĩrwo mweri ũyũ wa kana. Esther nĩ njũĩ nĩ ũcerete Kenya mũno nĩguo kwambĩte gũkũria ta CBC tũkarĩ ũhoro wĩgiĩ the new system of education rĩ gũtuĩka atĩ ciana ici itige gũtuĩka atĩ no itwarwo thĩinĩ wa special schools hau nĩ gũtwĩra hihi policies interventions iria ibatiĩ cigũkorwo ciĩho. Then nĩ njũĩ kwĩna rũhonge rũrutaga wĩra naguo rwĩtagwo nĩ UNICEF kana nĩ UNICEF and Special Olympics Kenya. Special Olympic Kenya. Counties ciothe nĩ wacerire no kũrerwo atĩ cases nyingĩ cia autism ci thĩinĩ wa Mount Kenya na Nairobi. No ndũngĩ matiũĩ wathiĩ harwaka wathiĩ ũragweta hau Karatina kwĩna hĩndĩ mũthuri wĩtagwo Bishop Muheria wa kanitha wa Catholic endaga gwĩtana kĩgomano na nyuki kwarĩ na aciari 3,500. Rĩu rĩ ũũ nĩ ũndũ tu ũkirĩte andũ maheraga makirĩte kana matekũmenya no kĩringithania na gĩcigo gĩa gatagatĩ na matũra marĩa mangĩ thĩinĩ wa Kenya. Oguo oiga autism ĩyo nĩ ingĩhĩte na to Kenya kana Central. Oguo ndagĩtarĩ aroiga prevalence ya autism thĩ yothe no ĩgĩthiĩte ĩkĩingĩhĩte tondũ ta rĩu nĩ ũkũigua Faith akiuga kahinda gathiru tũraragia ũhoro wa 1 in 100. Rĩu the current data ya CDC tũraria ũhoro wa 1 in 54. Ũguo nĩ kuga ciana ici irathiĩ cingĩhĩte na rĩu ona ũndũ ũrĩa ũgĩkoragwo wĩ wa kĩeha mũno nĩ gũkorwo na tũtiramenya nĩkĩ kĩrakos. Ta rĩu ogo nĩ uguo tũroiga Central atĩ kana Nairobi autism nĩ ingĩhĩte tondũ ũguo oiga nĩ ngĩcerangĩte bũrũri ũyũ na mũno county ici cia arid and semi-arid tondũ nĩkuo project tũragĩkagĩra. No warora prevalence ya autism county icio ucoke compare na Nairobi compare na Central nĩ manamba icio nĩ nene. Na he kaũndũ kangĩ ndagĩtarĩ ngwĩciria twagĩrĩirwo twĩre aciari tondũ ona tũkiuga tũtiramenya cause cia autism kwĩna autism ĩngĩ ndiũĩ kana nĩ njerũ kana nĩ ĩgĩtũrĩte tũreta virtual autism. Virtual autism nĩ kũ expose ciana screen time-inĩ either TV-inĩ ũkũrĩtie Faith ũhoro wa gatuni no na thikũ ici twatuire thimũ kana TV nĩyo babysitting. Ta rĩu hĩndĩ ya COVID virtual autism nĩ yumĩririe no ũhoro mũnene mũno. Ta rĩu ona ciana iria nyingĩ tũrareherwo nĩ twana tũu twa kĩndũ 5 years tũrĩa twarĩ na mwaka na hii mĩaka ĩrĩ hĩndĩ ya autism tondũ twana tũu nĩ twaikarire hĩndĩ ya COVID nĩ twa exposerwo gwĩ screen time for a very long time. Koguo no wega gũkĩraga aciari limit screen time tondũ no ĩrĩ cause there is a likelihood kwĩna risk factor. So gwakinya nĩ policies citũ njamba ya wĩra ũrĩa tũgĩkoretwo tũkiuga nĩ atĩ ta bũrũri twĩna policies njega mũno iria already cithondeketwo. Ta rĩu twĩna sector policy ĩtagwo trainers and trainees with special needs and disabilities na policy ĩyo ngĩmĩthoma andũ arĩa mamĩthondekire the formulators a policy ĩyo nĩ marorete ciana ici comprehensively na gwakinya nĩ gĩthomo gwakinya gĩthomo-inĩ no o ũrĩa njugaga nĩ atĩ policies ciekuo the challenge nĩ practice implementation. However no wega ku give credit where it is due tondũ gwakinya nĩ autism ta bũrũri nĩ tũmĩkĩte some good strides tondũ nĩ ũrakora rĩu cukuru nyingĩ cia public cina autism unit. Gwĩciria ĩrĩa ya mbere the pioneer unit yarĩ haha City Primary ĩno ĩ haha Ngara na unit icio nĩ replicatedwo macukuru maingĩ. Rĩu at least nĩ ũgũkora mũciari wĩna mwana wĩna autism and especially ĩno tũkwĩragwo level 3 nĩ ndagĩtarĩ ũtangĩ fit in a regular school cause ideally tũroiga mwana wothe wĩna special needs ũngĩhota kũ-integrate in a regular school. Inclusive education nĩyo the way to go tondũ ndiĩ kana nĩ Joyce woiga kana nĩ Faith atĩ yes nĩ tũmatwaraga special schools
no tutie special society, tutie special churches, tutie special markets cia doya. Koguo the sooner tukuma integrate niguo tunginya tu foster acceptance ati ona ciana icio ciathie kana andu acio mathie in the society ni turahota ona ithu kumenya uria tukudeal nao. No ri segregation ino tucokaga tukama segregate macukuru-ini tugacoka tukama release into a society o matoi guikarania na andu kana andu matoi guikarania nao. No gwakinya ni ciana ici maybe tondu gwi ciana bado ona tukiugaga inclusion meguteithika wega in a special schools kana needs ciao ikumitwo in a specialized setting. Kugweza ta bururi those units ciekuo, however cirio na challenges ciacio. It is very expensive. Ni very expensive, especially autism ni tugire autism ri unlike dyslexia to dyslexia no mathomo socially mwana ucio sawa. Diet taru bado tajero horo hari ngano dio taru maybe Joyce ni egutwira na tondu ciana nyingi cia autism ni affectagwo ni ngano na ti ngano yothe ni gluten. Gluten ikoragwo ngano-ini na kwi ma affectagwo ni casein iria-ini ria ng'ombe, the dairy milk. Mari muherega wa iria ria manyua na ti othe kwi maria ngano na matiguthukirwo, kwi mekunywa iria na matiguthukirwo. Koguo again tuga ti blanket, it's not a blanket kiria impact gwi ciana ici. No riu ni ukoraga management ya mwana na autism ni koragwo ya iguru muno ni undu wa those challenges turoiga sensory issues. Mwana ucio uria waigua Joyce akiuga guthie kinyothi kwenjwo ni thina, gukinya magego ni thina, kurenga ndwara sensory, ona kwi nguo mekiraga ugekira mwana nguo mwana no kurira ararira ndiramenya niki, kumbe ni fabric iyo mwana ekirire yahutania na skin yake ikamu overwhelm. Ni allergy ka ni just hypersensitive. TR is just hypersensitivity to kiria the sensory issues magakorwo matirahota ku integrate maundu macio wega. Koguo riu ukoraga mwana wina autism apart from onoyo uratwarwo in a regular school ta no igwa ndika ni Joyce Waiga atwarite wake na shadow teacher. Shadow teacher ucio no yaririha ni akuriha school fees ya kawaida acoke arihe shadow teacher. Shadow teacher yake ni uriko? Shadow teacher ikaraga uguo tuikarite nawe haha. Mwana to ni ari faga ringi ni ari hura ciana iria ingi kana ni ari thoria ciana iria ingi kana ni ara disrupt learning iri. Shadow teacher ni ambe agerie kumuturiza, acoke mwarimu hari kumumanage, acoke mwarimu hari agithoma ri kwi maundu ringi ataranyita na ihenya, kwi maundu mekumuhituka kana ringi ndehota kwiyandikira ndari aratuika independent learner. Koguo ni ari on shadow teacher ni ari mugaidi u niguo akumugaidi tha ici kana ari mugaidira mauma ona kirathi no aramugaidi na ni ari coka mugaidi. Tucoke riu turore cost ya therapist. Ringi mwana ni arafatara speech therapy ogro speech ndiri iroka, ni arafatara occupational therapy ni undu wa ku address maundu macio. Na riu aria twakiuga mena diet therapy ona ni diet ya goro muno tondu ongo ni ta iria riu replace agwo ringi na iria ria ngamira, iria ria mburi very expensive. Ongo ni gluten iyo ika replace ona gluten free, mutu wa gluten free naguo ni mutu wi goro muno. So riu arora cost iyo na riu iyo ni ringi the financial cost. We have also the emotional cost iria marakiuga ya a society na kenta alienated. No riu undu uria wina bata muno ni ati awareness ino ni rateithia muno jamba ya wira. Ta ndironire wiki ino kambuni igiriria nene muno na emwe ni ya ndege ni ma embrace Kenya Airways ni mara embrace autism muno. I saw a documentary they have done na nginya riu nao their services they are inclusive ati ni maramenya ta riu ndanakorwo airport ndagitari Heathrow airport it's the biggest airport one of the biggest. Ukona ciana icio ci airport uria isafaga haria lounge ini da observe mwana omwe tugieterera twari na layover ya hakuhi mathaa meri kuingira ndege mwana ucio okiria gikara gite giakwa. Riu by the time ndirakinya hau hindo ne Heathrow kare nako to Heathrow riu crew ni mageire into panic to mwana ni aregeire gite gia passage ongi behavior icio kiria ni athire riu almost into a meltdown. Riu rakere ngwiciria Ngai nake akiruta wira ona mibango tondu mwana ucio ni gite gia kuoire aimanyi korwo ete gite kia mundu ungi utara understand na ni mwana ucio tondu ndamu observe te twi lounge na ngamenyo ni mwana wina autism. Koguo riu ona ndakinya ndakora niwe ndamire no it's okay ke mwana ikarire njariria igite kingi na tugethie thabari yo ne Kenya ni kambuni ngiriko
ona Safaricom nĩ ndĩronio nao mena program njega mũno na especially nginya cia gũtarĩ ona Kenya Airways what was coming out strongly nĩ atĩ tiga passengers tiga support passenger arĩa mena autism nĩ mara support staff wao arĩa mena ciana ici na ngwĩciria that is the clarion call employers na organizations reke tumenye atĩ some of our staff nĩ aciari a ciana ici na mokaga wĩra makuĩte maũndũ maritũ mũno koguo can we be deliberate mena documentary nene mũno staff mageshare experiences yes no ũrĩa marama support so I think that's a step in the right direction na ngwĩciria ithuothe ona media na media ona inyuĩ nĩ mũrutĩte wĩra mũnene mũno tondũ ngwĩciria awareness ĩrĩa tũreka it's not in vain ndagĩtarĩ yes atĩrĩ ndagĩtarĩ tondũ akĩona mathaa makwa marathiĩ o magĩthiraga well hena andũ marauga atĩrĩrĩ nĩ immunization janjo ici tutamenyaga nĩ kũ ciumire gũkorwo nĩcio iratũma ciana citũ igĩe na special needs ito rĩngĩ nĩ ũkũrũmĩrĩra family korwo nginya agu as long as andũ mararirikana gũtiarĩ na mũndũ warĩ na ũhoro ũcio ona kohi arĩ na andũ matiakĩ na awareness gũkorwo na ndũĩ thũngũ ici ti njega cia gũkorwo nĩ janjo ici ciao kanda utawera mũrũmu asa ndurutĩte wĩra mũno tondũ theories icio iria gũkũ andũ-inĩ twathecwo janjo rĩ Kwadu ba makefokora. Asa. Twaretwo miaka ire ntogukua. Ũngĩririkana wega na tu. Ndũra igwa ndũ bakofokothaga huko. Asa. Cio ti njanjo. What happens ni atiriri. Ine gwoka kaundu ri gutiagaga andũ mokaga na ngano cia marimo. Na so it's a conspiracy theory. Yes. Na so ũngĩrora ri especially kota America ri ni makoretwo muno makirora immunization icio tondu even theory ria yokite mbere yaugite ni ikoragwo na mercury na gutire so the thing is asa ya covid yendi atiriri ni ahanyukio muno yet ya HIV ndĩrĩoneka ya malaria ndĩrĩoneka ino ya covid ka yake hiu atia ya hiuhirio tondu riri HIV ni ya Africa mostly problem in Africa Gogirora COVID yagothaga US, Europe and also so nikio yateng'eririo na ngiagire gutengerio ya COVID there would have been more disastrous issues tondu ni kungĩahitanire no ino ngiuga atiriri actually to put it to the gĩrĩarĩ asa janjo itire ciahutanio na mĩrimũ ĩno ng'ano icio nĩ dawa cia family planning ona itire ona hati handũ igwetagwo theories iria ciekuo kuonekana hihi ciahota gũkorwo na itiũĩkaine even ona cio tuge nĩ ng'ano rĩ so far right now hatirĩ research ĩkĩtwo rĩ one it is believed that nĩ harĩ some genetical issues gene ndĩrĩ ironekana actually funding area nene muno right now ya autism iratwarwo kurora ni gene ĩrĩkũ ĩno ĩratũma andũ aya makorwo mena mũrimũ ũyũ the other thing makoragwo magĩciria no matiũĩ nĩ gũkorwo nyamũ ĩtagwo kũgĩa ciana ũcereirwo ũngĩrora mũrimũ ta Down syndrome nĩ ũĩkaine that is known one of the risk factors nĩ kũgĩa ciana ũcereirwo mwana no akorwo high risk na ti ciothe no akorwo high risk ya kũgĩa Down syndrome tatwĩre atĩrĩrĩ sorry gũtinia mũtumia atĩ angĩkĩria miaka 30 there are chances cia kũgĩa mwana wĩna special needs kaingĩ ona nĩ into the 40s tiati nĩ agĩte tene agĩtiga gũcererwo atĩ kũiga nyũngũ ĩngũta Udia atiriri no yonekanite the best time ya mutumia kũgĩa ciana rĩ nĩ in the 20s so 20s nĩ kuga kuma miaka 2021 nginya miaka 29 hau nĩ the best ona mwana hingo nĩ hinya mũno igua andũ magĩcaria mwana hĩndĩ ĩyo ya miaka mwana nĩ gwĩreherehaga wanjia gũkinya into the 30s nĩwe ũrĩa ũrathiĩ matumbĩ ma mutumia mathiaga mathirĩte to a point agĩkinyia miaka na makĩhũthaga akinyia menopause ndarĩ na matumbĩ nĩ ahingirwo nĩ Ngai so kũngĩhoteka rĩ mwana nĩ agĩo tene okay naye maragĩa rate rĩ mũndũ wothe ũragĩa mwana ndaikena nĩ kĩndũ twĩtaga preconception counseling nĩ magĩrĩirwo mathiĩ thibitarĩ tene monwo nĩ ndagĩtarĩ marĩrio ndeto ici maheo ndawa cita supplements prenatal supplements marĩrio horo wa mĩrĩre and all that nĩguo to reduce mathĩna maya maroka kwĩna andũ marauga atĩrĩrĩ tita rĩrĩa ciana ciagĩagwo gĩthukio nĩ maita maingĩ andũ tũgĩciarwo kĩarĩ gĩthukio ndũngĩaroria wa parent mahotaga
go space yana na njira njega muno do we need riu kuma guthie na mbere andu matige kugea ciana githukio either ugaithie mbere ugakirorwo ka kwina any condition wina both gicamba na mutumia ni kwagirirwo tondu umenyi naguo maundu ma marehaga na kiria kigiite especially gikuyu ri ni concept ya family planning. Family planning twahe mioire na tutimenyaga niki. Family planning ni kuga ugie ciana iria ukuhota no ugie 10 no ko ni gukihota ndukigie you know ugie 5 no riu thi twatuire family planning ni twana twiri even at least wambe uge nyambe nduike ndigitari ngie ngari ngie nyumba ngie ciana when we know in other societies meka kinya 50 meka kinya 50 baitha mundu akigia miaka mwana akoda higitwo ne ngai agie ena miaka 50 ri athia kisia gukorwo mwana ucio atari nomo ti to ginya tondu mystery cia maire hapenaga hari kugia mwana ona tuti twasi understand ni ngai ukoragwo most ya gikoria no ni increaseaga risk the increase risk ya kugia na mirimo ya maundu maya but kuga mwana ni ekugia mundu urageria kugia ni agia hota okay no kiringiuga ni ati ni akoragwo gwati-ini wa kugia maundu maingi compared na mundu urage ona mundu uragia mwana kairitu kana kagigia mwana ge teenagers mwana ucio ni akoragwo gwati-ini wa mirimo so early and late twega 2030s hau niho haria hega kugia ciana no rira makienda kugia ciana mundu mena miaka igana ri you know nature is funny mwana mena miaka igana mwana ndekume ciara akue mwana ndekume mukuru ndugura kana guo na gaka ne gakuru asa otho ni kukiri theories ire ngiroka ati ona mundu me akorari mwana ni anjagia kugia na mawathi onake ate gaka ubande rutene asa ne maundu mangi turekeire gutiriha na maundu maya twaragia uguo tondu ane magitugwi tondu kwenda kuhuthia maundu maya Joyce kuria ciarira marakwirorera ungimera ate kuri society kana kanitha kuri shukuru ugiuga ate wa mbere njaririe muciari mwana wake aradiagnosirwo ndugaikare withikirite toguo ndauga nini ndethikirire hakuhe miaka 2 ori urethikira no ugurananga time iria ungiteithia mwana waku tondu early intervention helps society rekei twamukirie ciana citu ndanathie kanitha ngona mwana wakwa ni aratengwo tondu mwana wakwa ndendaga kuona mundu wina gitambaya ni aguthia kagucia ni aguthia koya mai ma muhunjia urata kunjadia kuruta atumia ngirudi ni de wa PC na ni arutaga nginya hindi mungiuga ndiguthie tondu gitambaya kiu ki hinya kuoha ngiuga ni ngutiga koguo rekei tu embrace na tutige kuona mwana unde na mitugo tondu ni tukoragwo judged very harshly mwana ucio niki untonetie mwana wakwa ni twathia supermarket ni feithio kugaga akegaragaria tondu ararigwo ndamugurira yogurt ndiramugiria nywe hindi yo niki ndari na theory of mind kumenya ni hari gweterera guthi kuriha no gatuika ni urajanjwo tondu rorio niki gitumite onanie mwana waku uguo nyoko explain riu rimwe ni initially ukoragwo in denial na anger na ni urumanaga ni waragi ni ugucinura mundu no riu bithi tungitindania muthe no urejikia ki riu ni nyumete hau it's a process riu hindi ukoragwo na marakara you are bitter with yourself ni ureyuria ciuria niki ndekire niki itekire koguo we how uguo koguo ukoragwo na a lot of bitterness na bitterness thiini waku ni kuma na thi kuri mundu ungi but with the time wathi to acceptance no kamenya ni guthie riu no nginya ndeithie mwana wako koguo muciari wina mwana diagnosed ni amenye tiga gwithikira tiga kwiyuria ciuria thie urie uteithio na nikio twina search forums twina support groups ndukeigue we wiki okay yes tekejurie kiuria itanagiuka kuri experts ndamurora mwena faith dona muria iritu athaka muno why don't you dust yourself and you people move on jigwa tiginya niratwitira keki jigwe faith nake kuria arware ni aranyitira ni bishop Muheria ai no arware ona wakia ni wakia ona wakia ndi warware ikiundu kiu tugatirire ati niguo niki andu mathome mone uyu no undu otorio ati well ndagire mwana wina autism no undu ju ndona ngiria kugia ciana ingi
maundu macio ni moragia thiini wa forums ici cianyu nĩ twaragia na tukageria ku diversify hizo fears mundu ena kiguoya mundu ũngĩ agoka tiga guoya ni ndari na mwana yangi atatungite koguo nĩ twaragia na nĩ tuge ona ni mũbango-inĩ nĩ Saturday ĩmwe nĩ ngamwĩta Saturday ĩmwe tũtuĩne yarĩ taita tokora muthenya wa iritu ri ukitwo kahua ni guthie na kamwana gaka rĩu no thiĩ nake initially and you manage yes, right now but initially I could not okay yes okay na ndure na thina kuga rĩu ni kwanza nyanjagia kumbũra tene tekira ũrĩa hana asante no nyende uheane namba yaku kana hihi kuri andu mangikuruta muno kuri aciari no nyende walk na muciari wina mwana ura diagnosirwo recently tondu nani ni guteithio ndateithirio nikio nginyite haha nikio ndirahota kwaria ngismairaga namba yakwa ni 0731 577 000 0731 577 000 na uga kwina forums na Facebook yes okay Esther hari andu aria mangikwenda nijua ni maguthinirie muno ni undu wa dyslexia na nduka arakaraga tondu woka hare ni kweyanika tugaga gucuria mwato ni kweyanirira thiini wa bururi kuri andu acio marakuigua aciari mundu wina gathina ka mwana nijua ni rifaite andu aingi muno riu toguo Faithia ruga nyarerwo riu ri etha handu hangi no ni kuingatwo araingatwo ni uhoro wingi kuma guide mundu ungikwenda na hii kiugo kuri society kuri thirikari kuri group ici kuri aciari aya kiugo kia mwihoko okay kiugo giakwa kia mwihoko ni ati hingo ciothe Ngai agikuhe kiheo kiria kuheaga ona kingikorwo hihi ni kiroka no ritu hanini ni akoragwo nake amenyete ati no ari kuhonokia na no ari kuhe andu aria walk nawe the journey na oguo aciari aya tuma nao maiga ni ati no wega also ku understand ati riria muciari agia mwana toyu no wega guthie through those motions niguo nginya akinye step ino ya mwisho ya acceptance koguo ta muciari ndwagirirwo kuigua uru ona Faith hi miaka iyo Joyce miaka iyo iri ti kurira yorire na ekorwo ndwathire through that ringi no ukinye handu ukore ni wagia na relapse koguo aciari reke twiyumirie na tutikahithe ciana tondu riria wahitha mwana ucio then egutura thina waku wiika no iyumiria ni uguteithika thirikari nayo reke tuthi na mbere guteithia ciana ici kuma support reke twikire funding kwi programs iria cigo support ciana ici niguo tuhuthiria aciari mirigo riu nani mundu jetha na aciari ni matwethete biu na ni tuhotete kumateithia haria tukuhota na no tuguthi na mbere na kumateithia na riu ndi aingi manjue kuria KCCL no tukiri organization ingi itagwo Bloom Dyslexia Center na it's a comprehensive center to offer solutions kwi ciana tuto iria ciena dyslexia ona maundu ma neurodivergent other neurodivergent conditions ta autism tugacoka twina partnership na organization ingi itagwo Timson Academy na iyo nayo ni organization embrace ta muno maundu maya ma neurodivergence na muno woka ni capacity building ya rutani twina kosi kwina kosi mara menacio marathio magithondekaga especially cia ku build capacity cia rutani na ona organizations no mamamurikite ona kuo kuri ona organizations I mean resources cia organizations niguo nao ma support aciari aya tondu their staff but remember ni aciari na niguo productivity ya kambuni cia kiagire reke tu support the staff aria mena ciana icio wena namba ndina namba namba no iria tuheanaga 0722 396035 0722 396035 na muno messages na muno messages message wa deka message no tugugucokeria no ngoro ni tukubata gukuhurira kuringana na message yaku iria hana no tugukuhurira asante sana daktari Kirothia ugitiriha na ukire andu kana ukire kuria kahigo stage na by the way but I'm due but Jega is due first okanirie ni nywere momaniririe Jega ka atandatu
na njoga wa ikũmi mwaka ũyũ rĩ nĩ tũgwĩka tene okay tondũ nĩ tũrarĩ na ripia thikũ ĩrongererekire no mbura mbegĩthi na heho icio ndũkamake kiuga ũhoro na ũkĩneane namba yaku na kũrĩa andũ magĩkuona njokie ngatho na especially nĩ gũtwĩta rĩngĩ kwarĩria andũ aitũ mũno especially kũrĩ aciari I never ndingĩeciririe atĩ no gũkorwo hĩndĩ andũ mekumĩra tũkwarĩria mathĩna marĩa mabũrũri ona ũngĩthiĩ kũu ta US, this is a special causes ĩtĩkagwo specially nĩ andũ arĩa meko thibitarĩ institutions ciauga nĩo marĩndiraga nacio gũka kuona especially nĩ tũrazi embrace na kwaria gĩkũyũ na kwĩra andũ maumĩre ici myth cia kwanjia kuga nĩ korogwo nĩ ũndũ ũtekirwo nĩ maũndũ mathire as much as tũtingĩci rugari reke tuike turore what else kũngĩteithĩka to institutions are there thirikari nĩ irokerera na nĩ ũrona kina Esther nĩ maroka na thibitarĩ nacio tũkorwo na especially patients ya ciana ici tondũ wona cianjia gũka nĩ kũgĩa na overwhelming nĩ kũgĩa na change ya waiting room na maũndũ ta macio na namba yaku tũgĩtiriha mace gũkinyaga hĩndĩ rĩu akanyingata agakũingata thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Ann Medical Center tũrĩ harĩa Rwaka Kahigo stage namba nĩ 0722 150 620 Thank tuma na ndagĩtarĩ Kĩnothia Njenga Esther Mũciiri wa Maĩ na ningĩ Faith Gatere no tuma nake mũciari wĩna kairĩtu kena autism na ningĩ Joyce wa Karema niwe wĩna kahĩĩ ka mĩaka 11 kena mĩaka 10 na kĩndũ kĩangĩ nĩ atĩ kona kairĩtu gathaka karahinga ritho rĩu na kaina PhD ngamenya kĩrĩti nĩ kĩega atĩ rika nĩ ikendu nĩguo ndakondaga tũthiĩ studio ngore mũndũ wĩtagwo ũtuĩka rĩu ũyũ nowe wĩna thuti iria cia goro mũno thuti ĩrĩa ena ũmũthĩ ũngĩoya Brenda no ũgũre buroti rwai mũrĩkwa mũcoke karibu sana Thank you na asante sana hau athuti ndũnahĩtia na harĩ hĩndĩ twĩrĩga gwĩka riboti ũrĩa mĩrigo ĩracerwo gũkinya gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ndĩmeraga rĩu cikiuma kũrĩa Turkey kũrĩa bũrũri wa Italy nĩ iracererwo nĩ gũkinya gũkũ bũrũri na mũndũ ũtarĩ na buroti agwethe agũtunye thuti nĩ tũkwaria